Raho gutafanio Akenya guthinika ni unyihu wa maguta kundu gutiganite na arwaru kuhingiririo thibitari-ini wa Naivasha ni kwaga mbeca. Kuma githuge nginya githuke githaga nginya githaka na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithuĩ miaraho ya umuthi ndoka niguo ngutamburukirie mamwe ma maria marahanika bururi-ini wa Kenya na nja wa itoka cia bururi uyu.